ya Kĩrĩrĩmbĩ hwainĩ wa mũthĩ. Asanti sana inyuothe ndona mũgĩtwandĩkĩra SMS yanyu nĩtũkorwo ngĩũria ciũria cianyu ciothe iria ndona mũkĩũria haha iria tũkũhota gũkorwo tũkĩũria hwainĩ wa mũthĩ. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Evangelist Harrison Kamejo, asanti sana. Jane Agĩthoroi, asanti sana, na angĩ aingĩ me thĩinĩ wa mĩtambo nĩtũgũkorwo ngĩũria ciũria cianyu kahinda gatarĩ kũnene. Hwainĩ wa mũthĩ tũrenda gũkorwo tũgĩthathaũra ngano na thawani. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩarĩrĩrio na mũno makĩria kĩndũ gĩtĩtwo ndereti-inĩ ya nyũmba cia thogora wa thĩ. Na nĩkĩo hwainĩ ũyũ tunaikona gũkorwo twĩna mũthuri Charles Higa nĩ PS wa waki wa nyũmba. Karibu sana na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Geithia eroreri hwainĩ ũyũ. Thank you muno nĩ ũndũ wa kamweke gaka, nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa gũka njaria na andũ a nyũmba itũ, tondũ nĩ njũĩ andũ a nyũmba itũ nĩ andũ ogĩ, nĩ andũ mamenyaga handũ mangĩhota kwĩbanga wega na mangĩeretherwo maũndũ wega nĩ makoragwo makĩmove faster nĩgetha makahota kũgĩa na kanyamũ kao, tondũ wĩra ũyũ tũrathondeka nĩ ũkũguna especially andũ a biacara itũ aingĩ mũno. Karibu sana na asanti. Mũthĩ ndamera nyũmba ĩkĩrwo AC wega, maũndũ moke maikĩte wega. Nĩ ndakena mũno tondũ mũthĩ ndĩrathithina ona rina kwa ngacibũ na mũthĩ ndamera ndera karo mũthĩ AC ĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ macio mangĩ mothe mo. No twenda tu o gũtereta tũtere tu tondũ ũtũthathaũrĩre haha ngano na thawani. Tondu maundu maingi muno ni maritio, maundu maingi muno ni tuiguite magithie na mbere, tukaigua gicunjĩ gĩa ithatũ harĩ igana kĩa mbeca citũ iria turacaria ni gĩkweherio. Taru twakorwo nyingĩ tukiaria haha na umwe wale turutaga wĩra nao anjũria atirĩrĩ 3% ĩrutwo harĩ mbeca-inĩ ciakwa. Then munene witũ mũthuri ti SK Macharia chairman witũ nake nyingĩ arengwo mbeca ici ndũkuona ta nyingĩ, ndũkuona nyingĩ ta tũgũcoka tũbutwo na maũndũ nĩ ciũria nyingĩ irorio. Kuo mũthĩ ndenda hwainĩ wa mũthĩ tũngĩhota tũkorwo tũkĩra maũndũ maya na tũthathaũre maũndũ maya maũndũ-inĩ matatũ. Wa mbere tareke twambe tũrore 3% ĩno nĩ kuga atĩa, ici nĩ mbeca irĩkũ, no kũruta, no agĩrĩirwo nĩ kũrĩha, na njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩtinio mbeca ici nginya kahinda kaigana atĩa kana kĩwango kĩigana atĩa. Michael, reke njuge kamũira twanjĩ tũkinyĩte kũrĩ 3% tondũ no menyo ndũngĩenja kũhaica mũtĩ gatagatĩ. Nĩ wega to set foundation na the base ya harĩa tũkinyĩte, na nĩgetha ũmenye harĩa tũrĩ twagĩrĩirwo nĩ kuoya makinya tũcoke thutha hanini. Bũrũri ũyũ witũ tũngĩanjĩrĩria kuma rĩrĩa mũkoroni okire gũkũ ũguo in the 1920s nginya hĩndĩ twagĩire wĩyathi witũ, housing policy ya andũ acio yarĩ ya kũtũiga na kũu icagi-inĩ matindaga tũke taũni. Koguo mĩaka 33 kuma 1928 makire nyũmba 14,000 peke yake, tondũ matindaga ithuĩ tũke kũrĩa kwĩna mawĩra. Hĩndĩ twaheirwo wĩyathi kuma 1963 nĩ twarĩ na ka challenge tondũ nĩ kwagĩrĩ na andũ aingĩ manjirie kuma icagi magĩũka mataũni magĩcaria maisha mega. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo twanjĩrĩirie mũbango wĩtagwo National Housing Corporation. Twarĩ na kambuni ĩtagwo Housing Finance yarĩ ya thirikari. Mwaka wa 1967 tũgĩkĩra nyamũ ĩtagwo Housing Policy, na nĩ twakire nyũmba nyingĩ mũno twĩ thirikari kũrĩ nĩgetha tũhotithie andũ aitũ arĩa maumaga na kũu icagi-inĩ nĩgetha moke, tondũ nĩ twakĩgĩa na wĩyathi. Nĩkĩo wonaga ma estate Madaraka, ici ciothe ũngĩthiĩ nginya gũkũ Buruburu ciokirwo post independence. Jericho he imwe ciakĩtwo before, no he imwe nyingĩ mũno ciakirwo hĩndĩ ĩyo. Na nginya onakorwo mũthĩ nĩ cithũkĩte nĩ ũndũ andũ nĩ magĩrĩire gũci maintain wega, nyũmba icio nĩ ciateithirie andũ aingĩ mũno wakaza arĩa maumaga na kũrĩa ũguo. No he kanyamũ gekĩkire in the late 70s all the way to the late 80s. Nĩ twaingĩrire thĩna-inĩ twĩ thirikari, tondũ gĩkundi gĩtagwo IMF nĩ mokire magĩtwĩra rĩu thirikari nĩ yatuĩka nene mũno, nĩ mwĩna andũ aingĩ mũhete mawĩra,
mwena mawira mama nyumba muraka mutiagirwo gukorwo mugiaka manyumba ma andu rekeru biashara andu a biashara make nyumba na tondu ni twari na almost the same situation twena other ici tutiari na revenue ya kuigana tutiahotaga kuboro ni twenda guteithio kuma kurio tukigwithania nao na tugitiga gwaka nyumba thirikari na nikio ndirauga ni very important tumenya haria tumite tondu kuma muthenya ucio ginya umuthi nyumba cikoretwo cikideliverwo ni private sector kambuni etagwo National Housing Corporation ndire yanyita ciringi ngemwe kuma kuri thirikari so what happened kuma hindi ginya thaici kuma hindi ginya thaici ri mundu andu a biashara ni mokire makenja gwaka nyumba no anyita no riu ri ungerora society ta Kenya guku ri kuria kwina itumicitaga income inequality andu aria maraheo mbeca cia iguru muno na aria maraheo mushara wa thi muno ni distance yoni nene muno oka kuruta guku Nairobi rent ni very expensive koguo ungikorwo na very expensive rent na andu ni mokire wira ni kumaanisha ni kumaigata muramaigata kuma taru guku tauni no anyita ukauga ukageria ukamapush na aja tondu gukuru Kireleshwa Kilimani andu acio matingihota kwa afford rent andu acio mathiaga maga form ici citagwo slums no anyita koguo slums citiumire tondu andu ni mendete gwikara nyumba cia mabati nyumba citari na kioro shomanire na tiatini andu matari wira maraikara kuu ni aria maraturutira wira guku ni aria maramurutira wira no hatindari ha kuinuka tondu mushara wake ni munini na ndangihota gwikara ha Kilimani na ni arenda guka ha Citizen wira na riu wamwira urauga riu kuria ngithi no athire Mlolongo kana athina kule Kitengela ninge na kuguo no arire ha fare kali ha kindu ta bathi igiri ko mundu ucio agekora ni ikirire haha kibira kana ni athire Mathare kana ha Mukuru kwa Njenga riu uguo niguo nyamu icio cia formire riu thina witu ni ati slums ni ciaingihire muno no menye aya marathi gu form slums ici matirathi mugunda-ini wa thirikari peke yake ungirora kibira majority waguo ni mugunda wa thirikari no Mukuru almost 684 acre ni private land adumani ni migunda yene riu thina ucio ni munene muno okay na riu tungiaga gucenjia njira itu ni tugukorwo na mathina maingi muno tondu ni kumaanisha makiria ma andu 60% yari othe mokite guku kuruta wira maraikara slums koguo gutire hindi tungiuga ira muthungu ugire to bury our heads in the sand ati tuge tutire na thina twina thina na riu ri wina thina ri mundu orege atirire how do we solve the problem we can disagree no ria tura muhe mubango witu that is fair enough no tutingiuga tutire na thina na hau niho tukinyite that is very important riu reke guhe kindu kimwe nigetha wone thina ria munene twina kuo Kiambu ni one of the largest counties in the country Kiambu ina slums nyingi muno kuma Kiambu tu ni ucio ici ciothe kuria Thika na kundu guothe guku Kiambu thina wa slums cia Kiambu ri almost 80% ya slums icio ci on private land ko ni migunda yene Kiambu majority ni migunda yene riu tha ici ri ndina mbeca cia ku upgrade slums icio ndimahe mai ndimathondekere cioro ndimathondekere nigetha at least kugie na decency kugie njira Kiambu ndingihota gutwara mbeca icio tariu ri ndina bilioni 20 miaka ingi 5 ndira spend ndiratwara gu counties county ya Homa Bay ikuheo mbeca nyingi gukira Kiambu ni tondu mbeca icio ni mutaratara wa World Bank ugite gutire hindi ungitwara mbeca icio utware slums migunda tondu riu ni ku encourage kwanja ku encourage andu but no na tutina solve problem tondu slums cirio kuo koguo ni thina munene na ni urathi ukigiru Kiambu ri o mwaka turi maheaga milioni 400 Kitale turamahe makire ma bilioni 1 no anyita tondu kuria migunda ni ya thirikari ni maigirire migunda ya thirikari okay no Kiambu migunda mingi ni ya private ucio ni thina mwe wa mbere okay koguo kiuria ni atiriri na riu tha ici ri ungirora bururi no witu ri tondu ni in charge ya slums upgrading na kugiriria ingi citigoka twitaga slum upgrading and prevention tukayuria atiriri riu tha ici tuna makiria ma 1,400 slums in the country shira grow almost every day tondu witu Kenya ri hena mwitagwo urbanization
urbanization ni andu kuma gicagi guka town gucagia mawira. Kenya ni one of the highest urbanizing country in the world. O mwaka kwina andu makiria ma 500,000 maroka guku town. Riu ri Mike o tuyuri atiriri andu aya maroka ri magicaria maisha mega ri marakora ki tondu nyumba ni cia goro. Okay? Na gutire gundu gwa guikara kundu ungiona kiria ru mugathi mugaform ga slum kanyu. Ucio niguo thina uhoro-ini wigie manyumba. He study twekire na World Bank 2017 na no julia ndo itondo no wega first of all uria ugire tobe to separate you know gano na thawani kone toba twamenya thina wiho wa manyumba Nairobi no itu by 2017 average bei ya nyumba ya average Nairobi yale milioni 11 kugura ugishokorore at 75% ya andu ario de memushara rutiga andu ajua kali na ni oigi tiga andu aya small business na ni oigi mundu wothe wina payslip ena mushara 75% yao maheo they were 50 ndu aikoro wina nyumba ya milioni 11 ri ugithi fegi thaiciri fegi irenda urihage 154 andu aria mangihota kuriha 154 mweri ni 3% of the population. Kogo twi thirikari tukiuga no muhaka tuge na mufango wa kulowa that 11 million tobe tumikurukie thi na ni hotete gwika uguo Michael ni tuhotete kuruta bei kuma milioni 11 nginya milioni 3 the highest nginya milioni 1 twinayo twina nyumba ya milioni 2 nyumba eigana ate nyumba ya bedroom 3 okay ina kioro nginya ina master and suite de hoye koro kinyumba kinene ina servant quarter no guko gwitu twaikara urban areas it is a decent house no anyita ruguri tuhotete gwika uguo ni undu wake Michael tuhotete gwika uguo ni undu thirikari yugite tobe tunyite migunda ira twinayo ta thirikari tondu one of the reason why bei ya nyumba ciguru ni tondu migunda itu guku ni hagire goro when you guku tutirawira kata ni brought maguta riu study nirekirwo the other day rona ni Nairobi ina most expensive land continent in Africa koguo ni andu anini muno mangihota kugura umangikihota kugura riu turauga as thirikari tondu also we hold land on behalf of the public tukunyita migunda yo tuminegere mundu uria wa investor okay ake nyumba na tumuhe rules tumwire nyumba ino ndukwendia makiria ma milioni 3 tondu mugunda ndo nakigura infrastructure ni twakwehereria ni twakurehera mai na thitima kuna bara ni twaka ni twakwehereria VAT tondu dimiti ro wakite nyumba icio ndiri na VAT weheria nyamu icio ciothe na all the cost of financing nyumba igoka milioni 3 ya goro muno no nyumba ya bedroom imwe ni milioni 1 Michael gutiri nyumba ngiona ya milioni 1 Nairobi no anyita hotete gwika uguo riu nigetha nyingire horo wa 3% ni ati ona twikite uguo the nyumba ya milioni 3 ri ugithie fegire ugithie ha housing finance kana uthie KCB umere nyorenda makuhe kaloni ka milioni 3 magukuhe loan at 15% if you are lucky tondu interest rate ni iguru magukuhe kaloni ka uguo urihe na miaka 10 wonjorithie maundu macio mothe urireha 42 koguo ni twagerie tuma 154 rutu 42 no we uri atiri ni andu igana also mena misharera ngwirire ri mangihota kuriha 42 ti andu aingi nikio twina mubango wa kuga kindu kiria kingihota kuguithia bei iyo nginya ikinye kindu 10,000 na 10,000 mweri 5,000 15,000 maximum no nguheire loan rwa 5% na nguhe miaka 30 urihe kahoraga kurigana na muko waku hau nigu niho tukinyite na riu nigetha tuhote gwika uguo gutire fegi gikwira riu fegi gikuria riu ranjira ndigane na guthie kuria treasury bills cirauma 14% joke I invest in 5% koguo matingioka koguo no mwaka thirikari get involved na thirikari thaiciri irutaga mbeca ciayo ku thirikari ina sources igire cia mbeca tax igoti kana thiga kakombe mbeca
Daishi Michael kuria tukombete 9.4 trillion shillings. Budget no mwaka tukirike tukorwo tukinyite 9.6 trillion. Okay? Shillings. Ceiling ito ni 10 trillion. O mwaka turariha almost 1.2 trillion o service maroni mara twoire. Tura igoti rira rothe turoya ni trillion igiri. Riu nginyita trillion igiri na murariha 1.2. Muramanisha mutigatie na kindu billion 800 gwika maundu mothe. Education ni 650 billion alone. Ndurihite mishara ya andu a thirikari. Koguo Michael kiuria twagirwo ni kwiyuria ni atiriri. Either tuthie tuongerere igoti biu nigetha tuhote gwika maundu maya mange turenda gwika kana tuthie tukakombe mbeca. No wakomba mbeca ino 1.2 trillion igutwika 1.5 1.6 tukinya handu nginya gutire mundu ungitukombithia mbeca. Nikyo tugire atiriri, the best way ya gusolve uhoro uyu he handu mafururi maria mothe twikite benchmarking aria mahotire ku facilitate andu ao makage na nyumba njega mekaga saving niyo gituhotithia tondu riu ngirora gwitu guku Kenya he ratio getagwo saving to GDP. Saving ito to GDP ni thi muno. It's almost 10%. Yeah, saving to GDP. Africa on average about 17%. Kogo tu idi wa Africa. Okay? Our target is 25. Kogo tu koga atiriri. Nito todandu ni itu ni moyo uhoro wa kuingira ciama. Nito ure mugikingira ogoro ko citizen ni jwe na kiama kianyu ogoro ni arimu mena kiama kiao tukoga ugu ni gwando itu moyo. Tukiuga neke tukingire kiama. To save besha nigetha twajiririe ku deal na maundu maria maratugia mawira ma issue da kura slums kwaga wira na ku grow the economy na ni gukuonia maundu macio mothe mokaga koguo ni horu twakinyire tukiuga the only way we can do it ni ku introduce mandatory saving. Ikauga we save 3% na ke employer yaku a save 3%. But we are also sensitive mahida maria turaikara hatha ici koguo tukiuga atiriri we Michael ngoro ura wena ngirigana rimwe 3% yaku ri ni kindu 3,000 etiguo geka 3%. No mundu wina million imwe ri ni almost 30,000. Tukiuga ndeke tutikahinyiriria andu muno ndeke tumikire ceiling ya 2,500 o mundu no maximum mundu kuri hanyingi muno ni 2,500 hedaikemwe tono tuthiete wega riu turathi tukimenyaga thina wiho na thina uria wiho ni ati wathi kundu kumwe tari wathi mwena wa Western wakora o kuria maraikara slums ini ni migunda ya thirikari wacoka guku thiini muno kwanja wa Gikuyu urakora twi migunda ini yene no kiuria nyingi kirorio ni one ni kiragiria munyitane na private public partnership mundu okiake munengere munjire njengarutaga ici o mweri ndi nyumba thiini ewe ngini riri ndaje gwika mathabu PS keka mathabu ma 2,500 ndina miaka 40 kindu rorete fai nego menya ni kuria kiria ni dronire ku andu magika muno mucitaga mathematics ndeke mwetu ka mathematics icio kaida tari kunene itabarira ya Kĩrĩrĩmbĩ ndungigwa maundu maya tiga thiini wa tabarira ya Kĩrĩrĩmbĩ ni ceceni ya Inoro TV tuikirie soke kaida tari kunene. Thutha wa kurikia uheani wa title cia Romuruti phase 1 nginya 10 Imara Land Investments Limited riu ni tukureheire Imara Gardens Romuruti mita 800 kuma Romuruti Sipili Highway na ndagika 5 kuma Romuruti town wena ngari twina broti cia 50 by 100 na shilingi 139 na installments ni 165 urihe deposit ya shilingi 45 balance urihe na mieri 6 broti ici ni haririku cia gwakwo oreo na ciena freehold title deed ni ugoka mega site visit Jumamothi ino thimo ne 0717 444 333 Imara Land Investments Limited, your title deed, our commitment.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edit waria muhigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Itura rĩa Ruiru East nĩ itura rĩrakũra na njĩra nene mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa bara ya Eastern Bypass iratuirwo dual carriage. Ndũgatigwo na thutha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa metereirwo itura rĩrĩ, ta gwakwo gwa Northern City, na gwa thirikari nĩrutĩte wĩra mũnene ĩgatũrehera maĩ ma Karimeno. Tũragwĩtĩra broti ciretwo Fadhili Gardens iria ciĩ gũkũ Ruiru East. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100, o broti tũkendia 750, na warĩha deposit ya ciringi 100 ũkaheo mĩeri 6 nĩgetha ũrĩkie kũrĩha the balance. Tondũ nĩtũĩ atĩ thabarĩ nene yanjagia na ikinya rĩmwe. Niguo kumenya maingĩ tucerere ofici-inĩ citũ iria ci harĩa Ruiru Bypass, Kamakis, stage itagwo Hideout, kana ũtũhũrĩre thimũ, namba cia thimũ nĩ 0722229493 kana 0722880136. Lead Generations Properties, actualizing your dreams. Samani, kabla nigundue Ndikani College, nilikuwa natengeneza band offering. Yani ile sakura inaungua. Ama submarine, sakura imejazwa masuvu. Lakini tangu nigundue Ndikani College ile, mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake. Tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. Hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiĩ Amerika. Hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? Ndaragwa Masi. Direct from Dar es Salaam. Next to what? Gwakungu. Niĩ ndakinya kĩndũ Amerika kĩndũ ndonire kĩhianaine, nyũmba ciothe nĩ ihianaine na athũngũ othe nĩ mahianaine. Igua rĩkũrĩa kanitĩ rĩakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩcia no wĩtĩkie ũcokerwo wĩingĩre winter nayo heho ikũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho nancino. Heho ya Amerika ĩkĩrĩ yakĩnja. Nĩkwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro digital platform, YouTube na Facebook. Jiguaga ati ona mbũri ya igongona nĩ hoya gweta thĩnjĩtwo rĩu branch ndarĩ arakinya gũkinya ihinda rĩega ũtũũro wakwa nĩ wathũka. Arĩmi aingĩ nĩ marathũkia mĩtĩ tondũ handũ wa gwĩkĩra thumu nĩ kũiga maigaga makaiga gĩtina-inĩ hatirĩ mĩrita ĩrĩaga irio. Wĩke wega na ume gũkũ gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Thiĩ nĩkĩ? Nĩ nyũmba ya mũirĩtu wakwa, mũriũ wakwa arĩ haha. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ mũthuri Tinga njĩtĩkĩria tu ngũria ciũria cigana ona iria andũ maratwandĩkĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũgakauga atĩrĩrĩ andũ acio nĩo makahota kũgũra nyũmba icio mũtaratara wa kũgũra nyũmba icio ũhana atĩa hahe mũndũ ũngĩ ũroria mũndũ ũtarĩ mwandĩke
na no ende nyumba agiteithika atia agie nayo ugakauga muvango wa 3% ni opaque. MPs mararega kuruta more than 3% niki tareke tucoketie na arua riu ri wa mbere ri woria reke njoke gya keri urauga uri utari wira utari na wira uri utari mwandike handu ararengwo mbeca riu ri ucio ri twina nyamu itagwo voluntary scheme umuthi thaa ici thimu-ini ni athi *832# ajiririe no ajiririe gusave na ciringi 200 na acio ni waingi kwanza aria matari na payslip tondu ni almost milioni 18 aria mena payslip ni ndo aria andike ni kendo milioni 3 no anyita koguo we expect aria matari wira ni makuingira scheme ini no muno tondu also ni matangeheo nginya maloni bengi-ini kebere kimane andu acio nio makahota kugura nyumba icio mutaratara wa kugura nyumba icio mutaratara wa kugura nyumba ni ugo ndauga wajiririe thaa ici nigetho no mwako we register na kwi register ni *832# wa ugathie thimu-ini ugathie ugatwara boma yangu ukurio ciuria ciganona first of all ID yaku ni important ID na KRA pin no mwako korwo na icio igiri tondu nyumba ici ndungigura more than nyumba imwe na kiria gikugiririria ugie na more than nyumba imwe ni tondu wage na nyumba yo ID yaku ikeherio uno uthire kugira ID ingi kana pin yaku ya KRA. That's very important. Iria tweni mutumia wakwa na ciana ta igiri ugo kana mwena uhuru wa kugura nyumba mwena uhuru wa kugura nyumba o mundu tondu ni ID imwe na nyumba na riu ri ni turenda ona kimwana gya kugura ni kirahingira university daici uthi ukigurire nyumba ya thogora wa thi daici tondu ni gamuteithia muno nginya riria akiuma university akenjiriria wira wake wa mbere handu ha rent icio kana thie kare kugo slums cio tukugaga aikara nyumba yake haha Park Road ni aciari ingi muno maragurire ciana ciao nyumba megatuika tario like a starter pack in life no anyita no muhaka we register *832# wa na uge ni haurenda nyumba no anyita riu ni tondu turaka nyumba everywhere in the country no anyita ni turajiriria tariu thaa ici turajiriria o every constituency ntu waka nyumba 200 koguo tutira muforce muke mugure nyumba Nairobi nyumba cigukorwo everywhere constituency PS migunda na dacoka haria migunda nyonire ni ene constituency twina migunda miguno as thirikari turamba kunyita migunda ya thirikari na migunda ya thirikari ni migunda yanyu muingi no anyita turuta daiciri ugithie boma yangu.go.ke haria ugithie the handu handikitwo AHP Land Bank ugithie ro list na tumifangite na county ni ukona county kuria tu already twina migunda twina parcels 524 524 parcels no anyita koguo ri tungihota kunyita mbeca ici kuma kuri investor riu thina uria ndinaguo munene Michael ni atiriri investor haya ri tondu the other day ndira publish it migunda 50 gwita investor okay investor haya ri kuma migunda 50 mara no ere tu maroire tondu migira ri ko yari Kirinyaga akiuga Kirinyaga ndingithie kuguo yari Western Kenya Migori na kuguo investor ndarenda guka no ugira investor weaka urikie gwaka unengere shafi uraka na mbeca ciaku na ninga kwira haha ri twibangite muno tondu andu itu ni manjite gu save mbeca voluntary na mandatory warikia gukunengera mbeca ndukamake no uraingira nyumba icio tondu twaja gukwira wajiririe kwenderia nyumba icio wa jiko na mama mboga ukuga asha nikabothie wakire andu aria itonga no anyita koguo ri nigetha thirikari ihote ku make sure everybody ena right ya kuona nyumba tukera invest tukamunengera mugunda na tukamuhe ceiling ndangende taru haha ndangende nyumba makire ma milioni 3 asha ndangendia na niguo kiuria andu ingi marauga urani ta mugunda wa thirikari ukahe andu already itonga drama he icio itonga nigetha marehe mbeca ciao na ni turenda mbeca icio ciao tondu thirikari ndikire na mbeca nyingi moke make marikie gwaka makoya maybe miaka 2 miaka 3 gwaka marikie gwaka tumarihe tondu tukina mbeca rutarakirota wanyita magathie project ingi na ithu tugatigo tugibanga na riu na tugubanga na atia ruwe ni uthire haria *832# ni wekirire ka deposit gaku ka nyumba
na ni ugire hari urenda kugura nyumba no anyita Michael riu taru weri uge taru na ha nyumba 6,700 turaka starehe tura ground break the other day ni taru ando itu tondu andu ingi magikomba hau gukaria kona ni no ngene muno mugithi mugure nyumba icio hau gikomba to ni kumanisha umaga nyumba njega ina kioro ina thitima ina maundu mothe ina playfield ukoma hau ukathie wira waku na urire ha 5,000 ugo ni one bedroom urire ha 10,000 na icio no cio beciri urari ha tha ici kuri uraikara gutari Zimmerman gutari na mai gutari na thitima gutari na kioro kana ciekuo no ni illegal connection kuhusu ni mufango itu oria turathie no nani ndathi ngirikagira na no ciuri irathi giukaga ukaigwa andu makiuria turakirwo nyumba no utari kwao kamundu atangiamba athondeke economy obe muthondeke economy hoti ati ni guota na kuingira bengi iyo ni ane mbeca ngauga riu nengera kamucie kari ukaigwa andu ngi magikuria atiri nyumba na economy iri ukanira ha nyumba na thogora wa sukari na thogora na wa mutu na thogora wa mutu na maguta na gas ri irokanira na priority mo muko ugana ne kafa healthcare to beto to na horo na togo wika no atwira horo wa constituency mwena migunda ka migunda wetangiamba kurimwo handu hakwamba gwaka handu andu mambe marie uria ciuria nyingi njega muno tani twanjie number 1 ugishoka thutha time immemorial hinde yo the economy shathire the tondu kwari na crisis kana ni hinde ya great depression in the late 20s okay kana ni hinde no ya Obama hinde no kurari na subprime economy rathie the 2008 kana ni dai shirutu na mathina ma Russia na kina kugukungi na turari na covid andu aria othe metagwo policy maker thirikari ni ikarathi ikeuria atiriri what are we going to do ko jumpstart economy itu ni hatu ge invest okay tondu ciringi ni agire no anyita kogo no muhaka mumenye ni which sectors ira cige stimulate economy rureke gikwire housing ni mwe yari area program turugerora kuma great depression makire nyumba nyingi muno nikyo ginyoro umuthi uyo economy ya America inyitetwo ni horo wa manyumba okay ni undu wake Michael uginyita nyumba ri ume deconstruct into components no anyita ena mirango murango wena hinges wena roko hinges no ikorwo industry on its own murango ni industry on its own lock ni industry on its own sockets ni industries on its own dirisha ni industries on its own rudi tugaga atiriri nigetha urehe mawira ri tugaga ni to support manufacturing but ora manufacture ki you know you must have a deliberate plan no anyita no mwako korwo wina mufango na mufango ucio ruga atiriri okay like to support manufacturing but what are you manufacturing niki turuga no mwako ugie na kanyamo geta consumptive demand no mwako create demand ya indo iria urenda go manufacture no anyita riu twaka nyumba 200,000 no menya ni mirango igana 200,000 Michael ni mirango 1.2 million eno irako ni ya mwema haha na andu aya itwa akamukuji riu ri handu agoka murango mwe iri tatu uguo tukanyita mirango twa pakro twakire yare mirango 8,500 a contract ka 8,500 yare 122 million twaheire andu aitu turona ingi are mari andu a nyumba haha andu aria me Ngong Road hare na andu a nyumba itu ugioka haha kamukunji no andu a nyumba itu koguo tukimoi muhia nao nwanyita matiri mona contract ya milioni igana ria 22 na gutire broker na gutiari na mundu gigatagati na ni makire mirango na makirike na twerire mu Chinese uria wokite na mbeca ciake gwaka ndukimwira no ngirehe mirango kuma China tutikimioya tondu ritu makiwe gwaka mirango makiwe gwaka dirisha nwanyita riu ri twanyita mirango iyo ri tukimahe wira we uri atiri Michael iyo yari tu nyumba 1,300 riu nyumba 200,000 ri nwanyita mirango peke yake ni 17 billion we uri atiri ona kure icagi-ini ri tondu kwina TVET colleges twina andu ara makaga ri wera kugwa mashuti mawira riu iyo ni economy ya housing na the economy na mawira niho yukagira riu Michael we uri atiri tunyite kiruta thimiti ri wajagiria kware guthondeka itu kuria no moga muthi moye limestone moya Michael no muhaka iri fokerwo kirori nima
aikoro murenda nyumba ngirima na meri ni mukohotari iyo ni bagi milioni 18 18 million bags of cement. So let me tell you what 80 million bags means for an economy that muroga na mawira kware ni mwekira andu engi muno mathie kuguguo we wina kirori giaku no ona biashara tondu uri ni kwina wira mwingi muno wa gutwara wa kukua limestone yo wina dereva wina tani boy ugathi kule factory no mwaka ega convert kanyitho na kanyamweta o clinker egatweka thimiti ukamiruta hau ukamikira ninge kirori kigithikira kimirehire kuma kware ya kware nigicokire kware tondu kwina wira ungi thimiti no mwaka o packaging ni maratathi din tuthondeka maratathi guku kuma webuye na pan paper na kuguogi koguo ri anything ureka at a big scale ne irahota ku revive economy na no handu ingi marori atiriri hideta na mawira ri hinde andu mahutite ri why are you prioritizing housing? Is housing urgent? Tukoga atiriri what is urgent ni mawira tondu twina imwana citu milioni 5 citari na mawira o every year andu aria maroma macukuru ma university ni ngirima na manana magathi gucaria wira moka mahakora gutire wira ithio turi bururi tura spend 650 billion shillings o mwaka ni odo education besho tura spend shaka ikoro gutire na mawira Michael wira nduthondekagirwo studio wira nduthondekagirwo PowerPoint presentation wira uthondekagwo ni andu mena deliberate plan ukauga reke tunyite sector no no anyita na ino ni ndakora ni sector ya gwaka sector ya biashara wewe uria tiri Michael haria andu agongure ikundi kiu giothe ni andu 10,000 na majority yao ni andu itwa nyumba andu acio matirete handout all they are asking for is just a fair shake makauga atiriri ithu ni twe murare mirango kuma China niki na ni twe guthondeka mirango no ngithi kumahurerera umuthi tiga thirikari anyita riu Michael andu ari to mahire kibarua kiure daici 45 of them ni maigire nyumba icio 45 of them andu ajua kali tondu ni masevire besho nao makigena nyumba icio wa mwisho Michael muroga atiriri andu aria twina payslip ri nituhinyiririo na ni ungirora kiuria kirorio tondu no orio hau uguo niki 3% ya mundu ina payslip how to deal with that issue first of all no mwaka turi handu ingi wira-ini Michael nigetha tuteithanie burden hiyo how do you bring them riu andu aria ndakwira ri jua kali icio ithatu ri Ngong Road Kamukonji na Kariubangi ri to ni wega gutumira example iria iho ri maka utikindu moe gitagwo KRA nino nyende uthikiririe muthuri hitho mwema oke akwire ndoi KRA no tondu ni makigia na mbeca ri KRA gioke kiguthagutha murango ikimera hey mbeca makiuga ithu tutioe kundu tukura ku mbeca no anyita mararihire milioni 16 morokire kuruni ndamateteire kuma kuri KRA ndera KRA andu aya ri matwareka hora ni makuriha toru ni mona wira no matioi ati igoti ni no mwakaririho riu ri torora twajiriria na Michael twajiriria na plan twina plan ya nyumba ni twanyita andu itu twamaheke wira ni mathondeka mbeca ciao ni maingira formal economy riu ni matwika more than milioni 3 iria tureka ati uyu uri thaici ri ni marariha payslip riu ni marariha tondu ni makinyitirwo ni KRA no anyita koguo ri you cannot formalize economy yanyu if you don't have a deliberate plan na yo niyo itago the economics of housing ni ndenda tuingire thiini wa kindu gigwitwo ru mathabu maya mathematics maya no ngiye tuingire no akairia tuingirite thiini wamo reke wangecwa muruki nake ambe atuhe matemo tumenye nake niki atuhaririirie mwena urio ungi soke tuingire tuthie na tondu andu moritie ciuria nyingi muno haha na ni ngatho muno inyuothe murathie na mbere na guturia ciuria cianyu tuikirie tugie na matemo ma mohoro tucoke haha. Ngina mimi ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye.
Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta msichana ndani. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakuwa mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika View Sasa. Mare tukuharireirie Inoro thaa 3. Mimi nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. I am waiting. President Ruto na afitha a thirikari gutetera watho wa kigina akiuga magoti nimo meguteithĩrĩria bũrũri. Tutapinga na tupinge na tupinge hiyo maneno ya tax kwa sababu wananchi wasiwe na umeme. Atongoria a mwahu wa uregani kuregana na watho wa kigina makiuga a Kenya marĩ na mũrigo mũritũ. Na a Kenya kũũrio makaumĩra kwa wĩingĩ kũheana mawoni makoniĩ ũrũgamĩrĩri wa ikundi cia ndini. Thika. Eastlink Properties turakurehera Broti Prime Share 40/80 mwena wa Muthara akuhina Thika Town na thogora mubashirire wa 375,000 offer. Muthara ni kumwegwa kuria kurakura na ihenya mwena wa Thika ani kundu kwina mathukuru mathibitari mai na thitima. Site visit ni o muthenya tusherere wa fishi to Spa Mall that floor Thika Super Highway hakuhina Kimbo niguo kubook site visit urathimo namba 0745-430-430 kana 0748-332-332 jokere rigi 0745-430-430 kana 0748-332-332. Tikafagara. Nena ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo, taturete kamera ya ngano na yangima. Teke. Kafodho ni ucio kwe. Aria moi ati kafagara ya ngima na sofashi ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, ndukauge ni urite ngima. Shafashi guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kavagara. Wewe riragĩria Mũgũnda Prime. Dhahabu Land Limited mena project ijeru iretwo Dhahabu Mountain View Estate iria iri mwena wa Goveti. Orenderio na cash offer ya shiringi 250. Ukiriha na installments uraigerera deposit ya shiringi 50. Balance okariha o kahora. Buku bloti ya kuomothi kuhitukira na baito ya thimu 0707-177-177 na no share wa afisi shito Dhahabu Greek Towers Roiru kana Elika Plaza Thika Town. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothened. Na fragrance nayo. Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Saka niambia, unajua ni nini? Wanangoja Januari wafanye nini wakufute kazi. Haya, nikasema ndio huyu mama huwa ananitusi saa yote. Sasa mimi kitu yenye nitafanya nitaangalia waizi wakuja muibie. Na wakiiba hizo pesa tukawane. Sasa hii mali niko hata naona nikitoka huku ndani kazi yangu itakuwa tu ya kuelimisha wengine. Usione mtu akiwa na mali yake ama kitu yake ukuze.
project ino Optiven turawikirira waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Ni ngatho nyingi muno niguo umenye andu ni metereire horo muno na maenda kuigwa na kingi twina makiria ma SMS 600 haha ndigiota ucithoma ciothe no ni guthomera imwe uri andu maroria bakauga atiri hi Jenga, please ask PS Hinga that kiadutu kuria Thika kana kiadutu kuria Thika ni maravanga gutwakira tondu kwina andu mena mitaratara itari miega turaigua already yanjiriirie mundu roria Jenga toria Hinga kana where will the 2,400 tenants stroke retirees currently residing at Makongeni Estate relocate to gucia mwena muvango ku wa ukoro mugithondeka ni mugo uratwirora kuma ngongu ona kyakoria very pertinent question akoria, are you sure you're not robbing Peter to pay Paul? Those currently receiving rent will forgo some nyumba ciao cia iria makoretwo makineana ciita rent so that people can move into the new houses. Is it fair to the landlords as they will also lose their livelihoods? Minor asante sana ha Helgororia, please twirire PS atu elaboratire wega uria ithu tukuona nyumba ici tondu ni turonire uria kurahanikire kuria Kivira kiri marito magi atumirite ku no ka ntroni ore kurekekire kuria Kivira ciuria ni nyingi muno tugithia tugitiri hatondo mathani mathirire ino nyamu kwanza ri fundithanagia mathaa mana na nuthu ruande ithare muri wa ni gutengera riu ri ciuria ni ciuria njega kia mbere ori horo wa hare Makongeni andu aria Makongeni ri ori ni twikarite thi nao aria ne andu aria matwakirereri ni Kenya Railway pensioners ni turamahe compensation mehere tu nigetha twake nyumba na ni turamakira nyumba yao turamakira nyumba ciao na icio ni tukwaje immediately already twina mfango wa kwajiriria section ya mbere ina andu 400 ni turamba kweheria kogo tukambiriria na kumakira icio nyumba 400 no ni tukumariha nigetha mathi ma rent kundu kungi for as long as ni kurako already ni to negotiate na watu karikia. Okay. Haya uyu gina Jenga, please ask Hinga atwire kiadutu na kundu gwitwo andu ni majetie gutarana already na roria kana riu maigwa mugunda hata ukorona no wa mundu kiumbe ti wa thirikari gwori kwina changamoto cigana na no turashi solve changamoto icio ciroguma tondu brought icio nyingi ria turenda especially Thika ciari brought cia thirikari na cia kanju no anyita no riu kwina andu mathiete ukona mundu ena gataito haho uguo no ni turamariria okay already wa mbere turanyitire na we radio na anytime munene ni aguthi ku ground break turaka nyumba 1,000 hau uguo okuthika koguo twina mufango ugukorwo very elaborate but also very participatory na gutiri mundu witu ukaigatwo uria gutukaga ndu maigatagwo na ciana utuku munene itu araugire ucio tutigeka goka go convince na tu negotiate nawe aikono ndira negotiate ginya na kanitha yakitwo haha starehe yakitwo farainiri na turari na andu akanitha tondu thigithi kumomora kanitha na ginya maretikia no anyita dinora munene muno twinaguo na mufango uyu witu tiatia ni andu matiranyita. First of all kwina andu marahenania muno na andu aingi marahenania ni andu aria macangire muno horo uyu wa wiro wa waki wa nyumba tondu wa economics ndakwira economics ya nyumba ni cwikaine niire maikore na ni andu othe ni moire mugathe Uhuru wa Kenyatta ri ageire South Africa ni kundaikarite miaka 20 no anyita hindra Jubilee thirikari term yake ri yanjiririe mfango uyu wa Big Four agenda. Housing was one of them no anyita no akamenya tondu ndirakire thirikari ona ndothe ni makiuyo uguo koguo na mufango wa Azimio na makiubanga ningi mekirire horo wa manyumba
no anyita riu tha ici ri no kwanza nginya mari very specific makonga 1.5% riu ni mieri 11 hitukite niki giki gicenjetie andu makaje kuga ru mutigane na mbango wa nyumba no anyita is it maraugo nigetha ino nyamu ndega succeed tondu marona ya ma succeed ni giru hara 2027 ni makaga matikona kura no riu ri how do you ugetinya ati ni role yaku nigetha ati you spite the nose ngo mudo aingi manoria irekiro mandatory niki mundu araga kwirutira niki ngauga ni tondu ariri yakwa ithu twina gwa guikara tukikwenda mandatory tondu ariri Michael nigetha andu aya moke make nyumba ici na ni mbeca nyingi muno tondu ni gukwira tha ici twari na investor kumakata no nyita $5 billion no menya $5 billion ni mbeca cigana ni hakuhi half a trillion shillings mudu mwe investor nona okire guku tukimuhangia tukiaga off tick na ketondu omite kata aroga ni Michael Dimui ndukanjire thi nyenderie Michael nyumba no anyita aroga atiriri nigwa kanyumba ici ciarika ndrenda undihe riu ri ka voluntary kari ari hindira twari thirikari ya Jubilee ri twari na mandatory igithii goti-ini gikara muno munene witu agitwira ne Kenya mwene tuke voluntary na ni hatwikire voluntary kuma 2019 ginya tha ici tuna mfango wa voluntary oho ndoro wa cenjio twete 1.8 billion kuma mwaka ucio 1.8 billion ona digia ka park road to park road gaka ari ha urona ri ni nyumba ngiri imwe ari 5 billion no anyita ko ni turenda the reason why turenda besha mandatory ni tondu ni cikurehe what is called certainty of cash flow ni turamenya turirogotaga billion kenda mweri no anyita riu tuguthi tucarie investors acio tumere uguku ori ni turarogota billion ni tore fuel levy ni tuhotaga kwira tugithi icio nyamu citagwo Eurobond tuthia tukera andu acio atiriri tuhei $2 billion ni tukamuriha makoga mugaturiha atia mukamera tarora haha turera kunyitha mbeca icio twake bara bakoga fara ikeriha atia tukamera torora twina kanyamu getagwo fuel levy na ke watho-ini kogo ni kumanisha as long as watho ucio uri oho mbeca icio no cigatinio no anyita it's the same principle tukoga atiriri ici 9 billion iri cingiota kuingira ri na tutinyitite cia andu aria aingi aria ma voluntary to andu voluntary ni makaingira majia when they believe when there is a trust okay in the program kogo hau ni horu ucio ni gwo kire mwega ni uririe kiuria tutana the break na ni kiuria kiu ni important kia mathematics na ni ndona ona nikio gwenda tuingire haha kindly ask the PS about someone who has less than 5 years to retire how will this benefit in fact nake gwire andu aria me na bahati nene muno ni employees na niko kwera niki tondu ariri Michael weri ni uramenya ugire SK ugorora save ngirigire na kago gwikira ngirigire na 500 ugoro tigitie miaka 3 ku retire ri ni kumanisha by the time ura retire ugoro ukorwo ne the nyumba ri ugucokerio mbeca kuna cia SK iria gwikirire koguo ni ndakuongerera mushara maita ndakuongerera mushara mbeca icio ngithi unyite ona ugerie ku invest kuri Michael gutiri hindi ungiona return teyo so to the employee is the biggest beneficiary andu aria turageria kumachariria ora tungika ni employer tondu employer ni mokite magatwikara thi na magatwira haha ni ndirahatikika tondu no NSSF ni mongereire NHIF ni turendekana 3% ino ni roka na taru ithu twina digital ni turengo ingi 15 ni twikarite the now na ni ukuona Michael na ni turathikiriria and by the way let me just put it very clear the reason for public participation tiati nigetha to tick an exercise tuge ni twekate tuke alafu tuhinyiriria andu tuge ni wika by the time bill ino irathie second reading igakorwo ikindu very different tondu maundu maria Kenyans maroria ni maundu genuine na ni tuthikiririe so what we did we gave you our plan we give you a plan ukoga plan ino tijega tondu wa ABCD aikorwo wa dinia ne guthie below the 2/3 rules what do I do we have fixed that ukouga agikorwo ni ndrenda kuma after 7 years watho itore wa mbere rwa publish it togaga besha employer cigaikara nginya miaka 14 ni murogire mutirenda ogwo na employers in fact ni morokire marauga iyo tutingitikira ni turacokirie koguo wauma miaka 7 kwa yaci yaku na cia employer as an example ni turogire tondu nyamu ici ti taxed already itagwo deferred income
na ndikwenda kuingira into the complexities muno mbeca ici urekira ici 2,500 Michael ti dini igoti koguo ungika nyamu itagwo early withdraw miaka 7 KRA no mwaka ego tax no anyita no andu ingi nikoragire na apro ithu turathi treasury Friday turatinda koguo turoga treasury let's give something back to the people na kuretikira ndu nyamu yo ni kweherio koguo ndukariha igoti koguo wenda thutha wa miaka no 7 nitaka tax benefits ciaku ugocokia ciothe cia employer waku na interest ile ugakorwo ikite ati no wirora munene muno turenda Michael ni wone nyumba tondu benefit ya nyumba ni far outstretches strips ugocokerio mbeca ciaku tondu heni no ndenda nyumba no miaka no ndajitikiria 2,500 yes mathabu riu maya Michael uraturogwo ni atiriri mbeca ici turacanga hamwe ri the first importance na ne hope mwanyita ni kuhota kunegera guarantee mundu ira turenda akenyumba na ake na wigi that's number 1 how ndo igwana we woka ri thaici ri ni urariha rent somewhere etiguo ikanyumba urariha rent urariha nyumba rent ya 5,000 ogoka tukaigania na contract tukoga atiriri savings ile wikite plus a deposit gukunengera karuni ka 5% mwanyita ru udihage 5,000 no njuma ne gakorwo yaku koguo igira nyumba udihage 5,000 o mweri tondu nicio urariha tutwa substitute kuriha ogoka wiki atia na runi ndaigwa mundu ni uria kiuria what happens to the people who own who have the mena already clients rental market na nijui na igiao ni andu itu tenants landlords aria meko ne igi muno thina uria twina guo Michael Daishi twina andu makiria ma milioni 7 more than 7 million my slums andu me kundu gwitagwo tenements kundu kuria gutari na nyumba cikinyite ginya standard area ya UN tunegerete kauga ino niyo standard ya nyumba ndiri na kioro no ni kinyumba kia mahiga no gitiri na kioro gitiri na mai gitiri na ki uria gugwikika to force andu acio maje kumuthondekera nyumba no anyita it will correct the market tondu thaici ri we uguthii gwikara nyumba itari na kioro na mai at least we na roof ndo tondu gutiri kindu kingi ngiota kwa afford no anyita no matira maka you get it so the market will correct itself in the long run tondu this Kenya is a market driven economy andu a biashara rugure mageka makwaje guthondeka nyumba cia bei njega right cia rental cia bei njega na cina services so who is the winner at the end of the day it's a Kenyan person ni kurikia turarikia onokithia kiugo giaku kia mwisho na ni njwe no to kuingira turikire handu ha muno hena haria ha migunda ati mundu aroria mwakio mugunda niki tungirima handu migunda no icokaniririo ya kiu ni kiuria kiega muno tondu arire especially gwitu kirima tuna thina munene muno twendirie migunda tugitinatinia migunda ko ithin bread basket ya bururi witu ru muruga gutire na irio in the country one of the reason gutare na irio Michael tondu matinatinie migunda andu makihera kuma kurima riu ni gutinatinia migunda mufango uyu witu one of the things egwika egutendeka tunya mutu twago to settlements no menya our colonialists mari nasta ginya muno yetagwo kabe icagi kabe endu ogithi kundu ni gorona kabe ya kabe yathondeketwo specifically nigetha andu magoka magaikara hau uguo magokira rucini magathie mugunda so they actually had the plan no riu kabe ni cia thirire tondu ni kwaingirire andu aingi muno what we want to do tukunyita taru wathi haria Sagana governor wa iguru ni atunegerete mugunda wathi haria Laikipia tuna mugunda ukigira ho ugithi njiro ine ni thiete ginya hau mugunda mwega muno tugwakira andu nyumba 200,000 a Laikipia riu ri andu aria mena migunda ri moge magaikara kuguo kwina cukuru tondu no mwaka gukorwo na cukuru cukuru iria turathondeka na nyumba ici no mwaka cikorwo ci less than
it must be within walking distance. Kwena divitari, kwena nyamusha kwa exercise, basketball courts na ki maundu macio mothe, kwena internet inyumba icio ona kuugicagi niturekira nigetha andu magoka magaikara in a settlement, okay, as settlement scheme, magokeraga rucine magathi kurima mugunda. Riu weri handu ha guthi gutinatinya mugunda waku ri uguthi ucaririe kimwana gyaku nyumba haria nona na ni nyumba gikirire ha 5,000 na kina wira haria uguo ni kirokera rucine gigathi wira. Koguo one of the things that is the biggest risk for our country ni nyamwitago land fragmentation. Yes, we have done so much na land fragmentation. Mufago witu no gusola land fragmentation wakeri na ni very important tondu nyamushi is so linked ni healthcare ukoria atiriri maundu ma mirimu ni hinyiriria andu aingi muno aitu o muthenya ni tura harambe ungirora mirimu mingi ire rari andu aitu ni mirimu yake it is what first ni nyamushi ta waterborne diseases. Almost 60% ya mirimu itu ni waterborne diseases. Waterborne diseases shumaga ku ndugaikorwo we uraikara handu tari na kioro nyumbari wenda kunjira ni ukumaka wage na typhoid wage na cholera. Andu aria maraikara hakuhi na uko slums ri uko twikitie mai sewage othe effluence ire othe roma kire-ini factory, okay, magathie ku no matina mai ku no marithie no marigira ku kogu a lot of the diseases are coming because of that meikarire itu kogu ri ta bururi ire turuga atiriri that is not the living standard that we should be having. Okay, tukuga atiriri how do we solve that? Like tuke hamwe as a country twaje go save nigetha twi save for the future. Asante nigienda tuthie na mbere muno igienda tuthie no karo nake ndona ndacothiria mwena uri ngikona ona ningirire ni gucoka wanje tari ingi ni asante sana, especially kwa andu aitu nini no nyende muno tondu njwe andu aitu mekio andu aitu ma understand kanyamu ma mefangaga ni ona andu ingi aitu maroga ona rekoro ndi kwa understand muno PS tajiro uri ngwajiriria nigetha nyambe ngia na kanyumba gakwa. Gatho nyingi muno PS twacokia gatho. Thank you so much Michael. Sana murathimu na itu murathimu na wacoka kuria ri ni ndoigwa andu ingi makenjuria ndukimurie tukuingira atia tumurehere list aria mangi star 832 hash star 832 hash ona daishi wajiririe na wekire ciringi 200 tu wajiririe ja wajio go save riu wajio go save. Asante de gatho nyingi muno na ni first come first serve mumenyo uguo andu aitu koguo ti alphabetically ti alphabetical na gutire piki ponki mwini tawo zebedia kunjuragia akona wake ri akona alphabetical ni gatho nyingi muno na zakayo nakona akora ya thirire. Asante sana twacokia gatho nyingi muno mwiroreri witu gitumi kia tukorwo twina PS ari wika hwaini wa mothe niguo ahote gututhathaurira maundu maya na ahote gutwira haha niho tuthiete haha niho tumite na haha niho twerekeire. Inyue mukire riu mugie na irerembe cianyu kou micii-ini mwanje kurania ciuria ndikiru mwanje kurania tukugia na nyumba ici atia tungiona andu aya atia tungicoka tuingire thiini nginya wa platforms ici twaheo atia na tukorwo tugitengera tondu kwiragwo temai riu munyiteirwo cimba matu murarie thayo rucio rucini tucemanie thiini wa tabarira ya kimuri rucio rucini kumanagia na haha ngundi mutware imwe kwa imwe nginya mwena uria ungi kuria nake wangeci gututwara atwire uria gwatinda guku bururi-ini. Itura ria Ruiru East na itura rirakura na njira nene muno kuma hindi ria bara ya